Maria tukuhariirie Inoro hwaine. Clear instructions from Mike Mbuvi Sonko. He has given us a budget to clear all the bills. Anake kuingira moshari ya Nairobi kia hinya magetha mwiri wa murata wao. Goons are criminals. And even last week I said that we don't have space for goons. And we have arrested many. And we have taken to court many. Munene wa borithi kuga ni majeti kugacirithio giteri mbere ya githurano kinene. Toigabu tukiugaga ithe wa Ngũi muku na tuingira nginya nyumba niguo tumuonirie akometio haria gitei-ini ohetwo maguru. Arutani eri kuragwo na njira cia kiriga kaunti-ini cia Kirinyaga na Kiambu. Na kwa sababu nimefika hapa, nataka kusema pole sana kwa wale watoto walipata ajali. Na murutwo gukua thutha kugwa irima-ini ria giko makirorera muthafara wa President Ruto. Tariki ini 12 mweri wa gatatu twagocokere ngatho cia mwanya ni kunyitana ithu thiini wa mohoro ma Inoro hwaini tukumenyithie mari othe mothe meyumiritie kuma riria guthererukire nginya ithari ricirekeire wega kwihanda thae mwe cia hwaini. Njoki Chege yacokereirie no twina kio muthe ari mumemerekia witu na ruthiomi rwa tauni na njira ciiko na njitego muriuki wa mucoki twanjire na riboti egie gicanjama kihanikite guku Nairobi. Negutumukete gicajama moshari-ini ya Nairobi thutha wa gikundi kia anake kuingira thiini wa moshari yo kia hinya makienda kunengerwo mwiri wa murata wao. Anake acio moire ithanduku na mora nario nja makianagerera ritwa ria murata wao uria wakuire kumana na muiyuro wa mai kiumia kihituku. Meri makiria no irathi na mbere na gukurukire ho thiini wa moshari ino ikirikana ni andu aria makuire kumana na mbura nene iria iriga kura. Gathoni wa Jihia no atuhingurira mohoro maitu hwaini uyu na riboti ino. Arata a Nicholas Chalo kuma kibira marokete moshari-ini ya Nairobi makenda manengerwo mwiri wake kia hinya na hau kwagia na gicanjama gitekwirigirirwo moshari-ini ino. Anake aya maigirite moshari-ini na kuoya ithanduku ria Nicholas kia hinya no riria makinyire nja makora ritire na mwiri undu uria wehiriirie ndugamano na makiria. Thutha ucio ni manengerirwo mwiri wa Nicholas uria wakuire kumana na muiyuro wa mbura nene iria yaurire muthia-ini wa kiumia kihituku. Sisi tumekuja hapa kumweleza Nicholas yapelekwa na floods. Na ilifanya floods impeleke hatuko drainage. There was poor drainage system, unaona. Oguko moshari-ini ino family makiria ithiete na mbere na gwikinyia gutambura meri ya endwa ao aria makuire thutha wa guthererio ni mai guko aria mahonokire magitariria rugano rwao. Sasa maji ilikuwa inaongezeka baadaye tukabebwa na maji. Mtoto nilikuwa nimemfunga na leso kwa mgongo. Sasa vile tuliingia kwa maji, mimi sijui mtoto alitoka aje kwa mgongo. Mimi niliona container ilikuwa katikati ya maji. Nikaswim hadi nikaenda nikashikilia hiyo container, nikapanda juu. Vile nilipanda juu nikapiga nduru watu wanisaidie, wakanirushia pipe. Nikavuta pipe, wakanivuta nikatoka nje. Mtoto hapo wapi sasa? Hata nikipanda kwa container sikuwa na mtoto kwa mgongo. So sisi tuko hapa kusimama na familia zile ambazo zimepoteza wapendwa wao na tumekuja kuona ni wengi. So kama jana tuli clear 27 bodies. After clear 27 bodies tukarealize kuna bodies zingine zinaingia every time kuna familia zingine pia zimepoteza wapendwa wao. Gukinyiria riu meri 30 niyo yamukiritwo moshari-ini ino na family 20 nicio citamburite endwao. Alikuwa ameenda kuvuruta mwingine hapo hivyo. Sasa mwingine nayo akatoka. Ule kutoka yeye akabaki ameenda. Sasa vile tumeelezewa kwa sababu mimi sikuwa pale karibu, lakini kusikia ile statement vile inaongelewa ni ya ukweli, Sasa tumekaa siku 3 bila kutafuta bonge, tukasema acha tukae kwanza siku 3 tuone kama tunaweza fika huku, tumwangalie kama tunaweza mpata mochari. Na tushampata. Tunaomba usaidizi, watusaidie.
jinsi ya kumaliza mazishi. Juu kama nyumbani tunaona ni mbali, ili tunaweza fikisha huko mwili atuko wawili hivi. Kama ni baba yuko nyumbani hana kazi, mtu ambaye anafanya tu kazi za kulima mboga ile tu kidogo kidogo, sasa tuna uwezo mwingine ambao tunaweza sema kwamba tuko na usaidizi mwingine hatuna. We are appealing to the national government, we are appealing to the county government to send out their teams, particularly KDF, so that they can comb the areas around rivers, waterways, because we believe kwamba kuna miili bado haijaweza kufika hapa. We have at least 6 families so far that have come here searching for their loved ones. They've looked at the bodies that are here and confirmed that none of those that are here belong to their loved ones. Girifotra Inoro TV jitagwo Gathoni Wajihia. Egio Gathoni ripoti yo kogena kuo ruhonge rwo kurugamirira ukui na umanyereri farafaraine NTSA rugete ni ruguthi igoti-ini gutete itua ria igoti ria kurugamio kwa ihinda kwa mawatho ma faini cia imwe kwa imwe kuri aria mauna mawatho ma farafara. Kuringana mwandiki munene wa NTSA Nahashon Kondiwa, faini ici igathikitwo niguo kugacirithia ukui farafaraine. O ni thutha wa igoti inene kurugamia faini cia imwe kwa imwe mahĩtia-inĩ ma farafara iria ikoretwo igĩtamanirio a Kenya kuhitukira mitambo. Mucirithania Bahati Mwamuye athĩte ruhonge rwa ubacĩrĩri barabara-inĩ hamwe na munene wa watho marugamie iherithia ria faini ici nginya rĩrĩa cira ũcio ũrĩa ũkinyĩtwo igoti-inĩ ũgathikĩrĩrio na gũtuithanio. Wairũ wa Nyambura nĩ aratarĩria. Nĩ ihũmũka rĩtũngĩtio atwarithia a ngari thutha wa igoti inene kurugamia kwa ihinda mũbango wa kũrĩhia faini cia imwe kwa imwe kũrĩ arĩa magarara mawatho ma ũkui, faini iria cikoretwo cikĩrĩhio kũhĩtũkĩra mĩtambo. Mucirithania Bahati Mwamuye athĩte munene wa watho na ruhonge rwa ubacĩrĩri barabara-inĩ NTSA matigithie iherithia ria faini ici nginya cira wa gũtetia mũbango ũyũ wothe ũtuithanio. If any of you receives an instant fine, you have the moral and civil and even the legal obligation to refuse to pay that fine. Cira ũyũ ũkinyĩtwo igoti-inĩ nĩ gĩkundi gĩa Sheria Mtaani kũhĩtũkĩra mawakiri Danstan Omari na Shadrack Wambui arĩa merĩte igoti atĩ mũbango ũyũ ũragathĩkĩra ndereba faini hatarĩ notithi ya ihĩtia rĩake na hatarĩ kũmũhe mweke wa gwĩtetera. Igũrũ rĩa ũguo merĩte igoti atĩ iherithia rĩrĩ rĩragarara ihoto cia a Kenya tondũ maremwo kũrĩha ihinda-inĩ rĩa thikũ 7 maraimwo motungata nĩ rũhonge rwa NTSA. What this action does is reverse the purpose of administrative action. The Constitution says, first of all you are heard and then sanctions are imposed upon you, not the other way around. Wa muthingi manyitĩrĩire atĩ nĩ kwagarara ihoto cia a Kenya rĩrĩa maragathĩkĩrwo ithabu rĩa faini nĩ mũtambo hatarĩ gũthũrimĩrwo mahĩtia mao nĩ ritho rĩa mũndũ nĩguo ihĩtia rĩtwarane na iherithia. Oho no maratetia ũrĩa bengi ya KCB yamũrirwo gũkorwo ĩrĩ njĩra ĩrĩa faini ĩno ĩrĩrĩhagwo nayo. Igoti rĩrĩhĩtũkĩtie ihoya rĩa kwenda bengi ĩno ĩnyite itemi cira-inĩ ũyũ. Which government account, which judiciary account is in KCB? We are very certain this is a personal account of somebody where fines are going to be put. The drama about e-citizen is still there. Kenyans have always asked, who is the owner of e-citizen? Cira ũyũ ũgathikĩrĩrio rĩngĩ tarĩki 9 mweri ũkĩte rĩrĩa igoti rĩkaheana mwerekera wa kũrũmĩrĩrwo marũngo-inĩ macio mangĩ nginya rĩrĩa ũgatuithanio. Mũbango ũyũ wambĩrĩirie kũhũthĩka kiumia gĩkĩ na NTSA ĩragathĩkĩte mahĩtia 35 marĩa maratuithanagio na faini ici na muni wa watho araigagĩrĩrwo faini ya gatagatĩ ga ciringi 2,000 nginya 10,000 harĩ o ihĩtia. Macira 3 ma kũng'ethanĩra na mũbango ũyũ nĩmo makinyĩtio igoti-inĩ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.
Negiwaero ni ripoti yo na kemonene wa borithi Douglas Kanja hamwe na murunae wa DCI Mohamed Amin ni morite komanda wa borithi gukorwo mari maitho kuhurana wikina na kurutithania wira na honge ciothe cia ugitiri makiria riri bururi urorete kurika ithurano-ini. Kanja ni ahete mukana nyanake iri ikoretwo ikihuthirwo ni ateti guthoga mishamanio na nginya kurehe ngui akioria makomanda gukorwo maikaire mari sheba. Gishimo Joseph ena ripoti ino. Munene wa borithi Douglas Kanja ni oritie makamanda akaunti kugathika mitaratara miiganu ya gutigarira kuri na ugitiri icigo-ini cia urere tutigarĩtie mieri 15 turikia ithurano-ini. Akiaria hindi ya kigomano na makamanda akaunti, Kanja ni amoritie kugia na cikaro makiria na maabitha awa matura-ini na kurutithania wira na aruna wa akaunti iria ingi kugiririria ngahiha. Training, I've spoken to training the capacity building because we know that in the next 15-16 month time, we will be holding general election in this country. And again, police plays a critical role when it comes to matters elections. Kanja ni oritie makamanda ya kugia na uigĩrĩrĩki akiuga ati ona korwo kuri na thayo bũrũri-inĩ no nginya makorwo meharĩirie mbere ya gĩthurano. It is the police together with other security providers that ensures that we have the right environment to allow the people to exercise their democratic rights in choosing their leaders. So these are deliberate measures that we have put in place to see to it that the entire National Police Service is put in the right footing as we move towards the general elections. Ongereire na kuga no marathie na mbere na guthinga mahoro kuona kuri na makurutu marathie na mbere na mathomo akiuga gutire na unyihu wa maabitha a borithi bũrũri-inĩ. It is true right now we have got 10,000 police recruits undergoing training. Again, that is all geared towards enhancing the numbers of police officers. Ihinda-inĩ riu ateti na atongoria na aria marahuthira nyanake kwagagia muingi ni mahetwo mukana. Munene wa DCI Mohamed Amin akiuga maikitie ngono na aria marathukangiria biacara cia ateti Raphael Tuju na Irungu Nyakera wa gatatu kiumia giki. Goons are criminals. And even last week I said that we don't have space for goons. And we have arrested many. And we have taken to court many. The DCI here is very busy ensuring that those who are not conforming are taken to the court. The incidents that took place in Karen and Kisumu, we have taken note of that, and like the IG has confirmed, we have already arrested a couple of people. Some have been arraigned before court, and others were in the process of profiling and identifying them. Maugite thuthuria no guthie na mbere wa ciiko ici cia nyanake kuhuthika uria kunyitwo na mahitia makiuga ni kwero makinya mahiu ma kiwatho. Hado-ini ha Inooro TV jitagwo Gishimo Joseph. Egio Gishimo tugutware kure mwena wa Gatundu kaunti-ini ya Kiambu guko maabitha a borithi mwena wa Gatundu ya Rugongo ni mambikite uthuthuria wa gikuo gia Francis Mbogwa wa kuma itura ria Gaithegi Nguna uria ukorirwo oragirwo gwake nyumba utuku wa gukia umuthi. Aruti ake a wira eri a mugunda magikuirwo gukuruhana hari ngero ino amu matina korwo mucii rucine. Warigitwa mohoro kuma gicigo giku Towerwa Mwangi ni aratarĩria. Borithi riu nimanjitie mĩhang'o ya gwethana na ĩkũĩrwo anene ya njũragano ya mwarimũ mũhuru kuwĩra Francis Mbogwa akagothwo kuma itũra-inĩ rĩa Gaithegi Nguna Gatundu ya Rugongo ũrĩa ũkorirwo oragĩirwo gwake nyũmba rũcinĩ rwa ũmũthĩ ta ũrĩa mũnini wa Cibũ Samuel Kanyere aratarĩria. Nĩtũrokire gũtũngwo nĩ kĩmako hĩndĩ anjĩtirwo nĩ mũthuri ũmwe brother ya mũthuri ũyũ tũtigĩte na ndamenyithia atĩ njũke nĩ tondũ nĩ marona brother yake oragĩirwo gũkũ nyũmba nĩwe Francis Mbogwa na ũndũ ũrĩa nĩ njĩtire andũ anene a ũgitĩri nĩo borithi kuma kũrĩa gwitũ police post ya Makwa na nĩ marespondire na ihenya. Tingiuga nĩ gĩko kĩngĩtũkenia tondũ manakihoto hatirĩ bata wa kũruta mũndũ ũrĩa ũngĩ muoyo tondũ kũruta mũndũ muoyo ti kĩndũ kĩega oro na hanini tondũ gĩkuũ ti toro na wathiĩ nĩ wathiĩ na ndũgacoka. Arĩa makinyire marĩa mbere magitarĩria atĩ mũthuri ũyũ ekuohetwo moko na magũrũ na mĩkanda na gũcoka kũringwo na kĩndũ gĩtuhu. Tũiga mbu tũkiugaga ithe wa ngui nĩ mũkuũ twoka twaingĩra gũkũ na twaingĩra nginya nyũmba nĩguo tũmuonire akometio harĩa gĩtĩ-inĩ ohetwo magũrũ na nĩ matũkĩrora aima mũrage. Rĩu ithe wa ngui twakuirie ũguo na tũrarĩ nake ira haha na ndararĩ handũ mena mwanake ũcio wa wĩra. Aikari maugĩte marekũa aruti ake a wĩra maya gũkorwo makuruhanĩte na njũragano ĩno nĩ ũndũ wa mbeca cia ng'ombe arendetie nĩguo gũthondekithia mũtumia wake ũrĩa ũkoretwo agĩthĩnio nĩ mwĩrĩ.
ndaraikaraga ari wike ni arari na anake ake a wira no kwa ihinda ria ta thiku inyoguo matikoretwo mari na mutumia wake no mutumia wake tigutigana matiganite mutumia wake ni kuria ataraigwa mwiri wega na atekuigwa mwiri wega aroya maguru na arathi ati kwa mwiri tu wake aikare kuona nigetha anywe dawa ona dawa ari anine wiki no enge muthenya wa keri uguo ona ndaninite kunywa dawa uguo ona muthuri wake ona kuoya ngombe ndiru turarigo kana ni ngombe icio arendirie nigetha athondekirie mutumia wake nicio citumire oragwo kana ni anake a wira gutiri uramenya riu marathingata ruhonge rwa uthuthuria gutabania uthuthuria Baranginyo na gwikia ekuirwo ya eri ngono niguo kihoto kia mutigaire kionekane ngari matokotio ni borithi citu mangituika akuhikahika nigetha magerie gutunyitira andu aya nigetha ona ithuĩ hĩndĩ tugukorwo tugikara matũra-inĩ maya tuikare matũra mena thayũ na makiria muno gũkagĩaga na patrol iria irathiũrũka matũra mwanya mwanya nigetha maũndũ maya matuĩke ma kũhuka na ma gũthira. Njũragano ĩno nĩ tũngĩtie aikari a itũra rĩrĩ guoya mũnene rĩu magĩthingata maabitha a borithi gũtigĩrĩra arĩa maramĩtabanirie nĩ macemania na guoko kwa watho. Ngiribota Inooro TV kuma itũra rĩa Gaithegi Gatũndũ ya Rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Egiora nĩ riboti kuma kũu mwena wa Gatũndũ tũrĩ kũu kaunti-inĩ ya Kiambu tũtware mwena wa Kikuyu gũkũ nakuo aikari itũra rĩa Thogoto mwena wa Kikuyu marokire kũrũrũngana gũkũ makĩhinga barabara cia kũingĩrana kuma itũra-inĩ rĩao magĩthingĩrĩria kĩhoto kĩa ũmwe wao ũrĩa marauga wĩrĩga kũragwo na aikari marekwĩra gĩko gĩkĩ gĩtabanĩtio nĩ andũ marauga maya gũkorwo marĩ arutwo a university Toria Charles Gĩkunga wa Kariuki aratarĩria. Aikari aya marokire kururungana magitetia kuongerereka kwa wikinaĩ na magitetera kihoto kia umwe wao. Maroragire kijana wa itora rito watoto wito watu wa sukuru watu na watoto wa shule walimpiga na lazima tuwezi retaliate kidevu marakaritio ni borithi kwaga gukinyukia ikinya ria naihenya ria gutuithania aria marakuruhana na ciiko cia uni wa watho iria icungiriire njoragano. Power Bank ari nayo ya murutwo wa kuria Presbyterian University na agitwarwo muthenya wa Saturday thiini wa police post ya Thogoto kuria matandikithirio allegations ciao muthigari uria wari thiini wa police post akimaingata na niguo ati arutwo acio moire watho moko-ini mao na magituika a kumunina na nikio aikari a Thogoto muthenya wa umuthi mena marakara na matukuya ni undu wa icio ya kuragwo kwa mwanake ucio retwo Victor Karani kana Gustavo. Muikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgitĩri Kikuyu ũrĩa nĩ commissioner munini Charles Raboso akiuga erĩ aekwĩrwo nĩ maikĩtio ngono na angĩ no marethanwo nao gũkũ akĩranĩra gwĩka mogarũrũku harĩ obithaa arĩa maratungatĩra mũingĩ Thogoto. Tuko na washukiwa wawili. Tunatafuta wengine wawili watatu. Mimi nimeuliza right ya human being right ya. So hiyo tayari ni hatua, si ndio? Hiyo ni hatua. Sasa iliyobaki ni kuhakikisha wale wote ambao bado wangali hawajashikwa wamekamatwa. Si ndio? Na ile club nimesema mahali hiyo pombe inaangamisha vijana ifungwe. Sawa sawa? Na mwisho nimesema tutafanya mabadiliko kwenye kituo cha polisi cha Thogoto. Hakiri uguo uiguithanio gatagati ka aikari na andu aria marerikana ni arutwo a thukuru cia ikiro cia iguru aria makomborete matura-ini mao ni urorio ugacirithio niguo kuhukia ngucanio gatagati ka aikari na oki mangioka tugie na gikaro niguo wega moke twaranirie community nao nigetha tweherie element iria njuru to nio matuma economy ya guku igacira to tutikire makahwa na tutikire macani koguo ni nyumba magikara magatuma tugie na economy njega. Handu-inĩ ha Inooro TV kuma Thogoto Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Egio Charles nĩ riboti kuma mwena wa Kikuyu tukwamba tuikire ukinya hau tukinyete ndugathenge mitambo ino na twacokereria tukumenyithia riboti iria ingĩ makiria tukuharĩirie.
kuma ngoro-inĩ ya kĩrĩma kĩa Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kiboko yao. Emelok nanana nelelek iyara tanale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Nanela takagekena na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vanti ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club. Muriega njĩtagwo Peter Gichuki, Chairman Top Carers Kenya. Nĩoĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant? That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Your future is calling. Join Thika Institute of Business Studies today. Looking for a course that leads to real opportunities? Join Tibbs College. We give you the perfect chance to pursue your dream career in hospitality, journalism, health sciences, ICT, cosmetology, fashion and design, business, engineering, tourism, driving, and more market-driven courses. At Tibbs College, learning goes beyond the classroom with practical training, academic trips, mentorship, and attachment opportunities that shape your professional journey. Tibbs College, the highway to future success. Muikari wa Kagundo Road, Kamuru, Joska na matora maria marigiceirie. Ndeto njega nĩyo eno. Rĩu shopping yaku ũrĩmĩkaga o hau hakuhĩ thĩinĩ wa K26 Mall. K26 Mall kwĩna supermarket ya kĩrĩu ya Maathai, chemist, mĩkawa, beauty palace, duka cia thimũ na indo ingĩ nyingĩ. Oho kũrĩ na thoko ya mama mboga ya kwendia indo ciothe cia thoko. Ndũkaurĩrwo nĩ mbura kana ũhĩe nĩ riũa ũgĩthiĩ thoko. Ũka K26 Mall, ũgũra indo na bei bacĩrĩre ta rĩu twĩna offers. Ohora makiria tuhurire thimu 0738 047 028 kana utosherere K26 Mall, Maathai Supermarket. Kila kitu, kila siku. Murathime no menya kuria ndirari. Relax, horera sawa. Ndahorera ki Itacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ tũgũtwara kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga gũkũ kũrĩ na itu rĩa kĩeha matũra-inĩ ma Ngucue na Kĩmbĩmbĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga thutha wa mũrutanio ũmwe wa JSS wa ũkũrũ wa mĩaka 27 gũkorwo oragĩtwo na njĩra ya magigi nĩ mũndũ marerĩkana mararĩ na ndũgũ ya wendo nake. Mũingĩ uma na marakara nĩ ũmundĩtie nyũmba ya mwĩkũĩrwo wa njũragano ĩno torĩa Boni Thuku aratarĩria. Nĩ mũingĩ wa itũra rĩa Ngucue mwe ya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga ũrĩa ũihũrĩtwo nĩ kĩeha na kĩmako thutha wa kuona mwĩrĩ wa mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 27 ũrĩa ũrarĩ mũrutani wa JSS oragĩtwo na gũtiganĩrio mũkĩra-inĩ wa rũĩ rwa Nyamindi.
na kuringana na ikari mwikuiro munene ni mwanake marari na ndugu undu uria ucokereirie muingi uria uma na matuko ya kuhithukira kwa mwikuiro na uria marikirie kumudia muciĩ gwake ekuhuritwo ati ndauma ehote ni kuringitwo mutwe undu ati atauma nginya ahote kwiyukiria haria ukomete uguo gikuo giake kiumanire na nginya injuries ya mutwe raia riria rakarire ni matuikire akuringa murimo uria ungi wa Nyamindi mathi mwena wa Ngucue kwa mwanake mathi na macina nyumba iria mwanake araikaraga na kuu nyumba thiini ria tuthire kuo ni tukorire kwina nginya thakame thi kuu furo-ini yuma na thakame. Family ya murutani uyu ikiuria kihoto kia mwana wao na uria maugite ati arari nyina wa mwana umwe wa miaka 2. Mwana wakwa anjitaga auntie yani wa muiru wakwa nirio atuikire wa gutuika mwiri wake ni wonekana oragitwo na agaikio bakubi na rũĩ rwa Nyamindi after Karoti Girls o bau rũĩ rũrĩ agaikio bau ũguo mwĩrĩ wake ũgateo bau na mwĩrĩ wake ni ũkwanangĩtwo mũno ni ũgũthũkangĩtwo mũno mwana ũcio atigwo rĩ ekurerwo nũ koguo thirikari ni tũramũria mũke gũkũ Kĩrĩnyaga na mũtake investigation ciĩko oro rĩu na ũcio arekire gĩko kĩu atuĩke wa kũnyitwo. Arutani kuhetũkĩra rũhonge rwa Kuppet kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga magĩkũmithia gĩko gĩkĩ na kuga atĩ njũragano cia atumia nĩ ciongererekeire na njĩra nene. Investigation agencies ibote kwĩbĩka nĩgetha mũico-inĩ wa ũboro mundu uyu abote kunyitwa na bingurirwe ritango tondu tutengethi na mbere na kurusi arimu in such a way ni uru muno amera ma make sure ni manyita suspect ucio ni atwarwo igoti-ini na ithuĩ ta Kuppet ya Kĩrĩnyaga no nginya turumirire tutingĩkorwo wĩra witũ aciari nĩ gũthomithia ciana nacio imaramari igoka ikoraga ciana iria. Maabitha a borithi makiuga atĩ nĩ manjĩtie ũthuthuria wa kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie ngero ĩno gũkũ makĩhĩtana na mwĩkũĩrwo ũrĩa ũthiĩte rĩũrĩro. Nĩ twaiga atumia magitirwo na gĩtoi kĩu gĩtuĩke gĩa kũnyitwo wendo warema rĩ reke mũndũ matigane na thayũ nĩgetha mũndũ arute wĩra mwarimũ ũcio nĩ angĩrarerire kana gake kau atiga ga mĩaka 2. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngucue Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Egio Boni nĩ riboti ũtukire na mwĩhoko mũrutani ũcio nĩ akuona kĩhoto kĩrĩa kĩmwagĩrĩire kũgina kuo rĩrĩ thĩ yothe ĩkũngũĩre mũthĩ wa higo mũthenya wa aramithi mũingĩ nĩ ũrathing'ĩrĩrio bata wa gwĩkĩrĩra harĩ gũthũrimagwo kaingĩ nĩguo kũrigĩrĩria mĩrimũ ya higo na kuona ũyũ nĩ thĩna ũkoretwo ũkĩhatĩrĩria arwaru aingĩ makĩria matũũra-inĩ marigitari na ataaramu nĩ marathingata bata wa kũhĩmbĩria mĩrĩre mĩega nĩguo gũthemana na mathĩna marĩa macũngagĩrĩrio nĩ mĩrimũ ya higo. Mwandĩki witũ wa mohoro wĩtwo Peter Mwangi ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Tariki 12 mweri wa gatatũ mwaka thĩ yothe ĩnyitanagĩra gũkũngũĩra mũthĩ wa higo mũthenya ũyũ ũkĩhũthĩka kũmenyithania bata wa kũmenyerera kĩĩga gĩkĩ gĩa bata mwĩrĩ-inĩ. Na gũkũ bũrũri-inĩ kuona mĩrimũ ya higo nĩ ĩkoretwo ĩkĩongerereka mũingĩ ũrahinyĩrĩrio kũhĩmbĩria mũtugo wa gũthũrimagwo kaingĩ nĩguo kwĩgitĩra na mĩrimũ ya higo. Na nĩ ĩrĩa tũkoragwo tũkĩmenyithia mũingĩ ũhoro wa higo na kwĩmenyerera kuma na mĩrimũ tofauti ya higo. Nĩ wega mũndũ akarorwo mbere akarorwo tene thĩna ũcio ũtanathiĩ mũno. Mũndũ nĩ egũkorwo mũrwaru no ngĩkorwo wĩ mũrwaru ũkorwo na thĩinĩ we ndũngĩmenya no kũngĩgĩa mũnyaka gũkagĩa mandagĩtarĩ megũtwĩta toguo rĩu twĩtĩtwo ũmũthĩ tũgathimwo mũndũ akamenya ũrĩa ahana nĩ wega. Priscilla Wambui ũrĩa nĩ abithaa wa ũrigiti mwena wa Nyahururu oigĩte mũndũ angĩmenyeka tene no arigitwo ona gũtuĩka mũingĩ nĩ ũrabatara gũtaũkwo ũrĩa mangĩgirĩrĩria mĩrimũ ĩno. Mũingĩ mĩena ĩtiganĩte ũnyitanĩire na marigitari gũtabania thabarĩ cia kũmenyithania na gwĩcũrania ciĩgiĩ mĩrimũ ya higo gũkĩrĩkana wagi wa mĩrĩre mĩega nĩ ũndũ ũmwe ũcangagĩra mathĩna maya. Mũthũngũ atwĩrire prevention is better than cure. Nĩkĩ ũreka kũgirĩrĩria gũkinya higo-inĩ ciaku iria cingĩhota kwĩrutĩra wĩra wega gũteithĩrĩrio nĩ macini ici citũ. Koguo nĩ kĩndũ kĩhũthũ mũno ta dieting. Nĩ ũkũhatĩrĩrĩka na ũhoro wa ndawa na maũndũ maingĩ na ti ndawa ina raithi ina goro. Rĩu nĩ ũndũ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa thibitarĩ ĩno tũrĩ ona ndagĩtarĩ na arĩa matũcirĩtie nĩgetha tũke tũrorwo.
andũ aingĩ na makĩria kuma icagi-inĩ nĩ makoretwo makĩhatĩrĩrio nĩ mĩrimũ ĩno kumanagia na wagi wa ũmenyo na mbeca, ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩrateithia kũmahatũra na mĩnyamarĩko ĩno ya ũrigiti kũhĩtũkĩra insurance ya ũrigiti ya SHA. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Peter Mwangi na riboti yo. Naguo waki wa barabara ya Rironi gũthiĩ kũrĩa mwena wa Naikuru ũkarĩka mweri wa gatandatũ mwaka twerekeire. Riboti nĩ kũringana na Minister wa Ũkui Davis Chirchir ũrĩa ũthiĩte gũthũrima ũrĩa waki ũcio ũrathiĩ na mbere arĩ hamwe na kamĩtĩ ya mbunge ya Ũkui ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũmbunge wa Ndia gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga George Kariuki. Jenga Wambui nĩ agwĩkinyĩtie mwena ũcio na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa ahũndũkĩte nayo. Nĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya kwararamio gwa barabara ya Rironi gũthiĩ Naikuru kũrĩa kamĩtĩ ya mbunge ya Ũkui ĩtwarĩtwo nĩ Minister wa Ũkui Davis Chirchir gũthũrima harĩa waki ũcio ũkinyĩte. Inajengwa na kampuni ya Uchina inaitwa CRBC. Hiyo kampuni imeanza kazi na wameweka groups ama gangs 12 ili kwamba kila sehemu itafanyika kwa mara moja. President ni arutete wira na kĩyo mũno wa kuhakikisha ati project iria ciambĩrĩirio o tene hĩndĩ ya Uhuru nĩ ciarĩkio na iria arambĩrĩria nĩ ciathiĩ na pace njega toria turona barabara eno ethiĩte. Chirchir erĩte Kenya gũgĩkinya mweri wa gatandatũ mwaka ũkĩte barabara ĩyo ĩgakorwo ĩndĩku na ĩgakinya mũciĩ mũnene wa Naikuru next year, kwa sababu najua kwamba His Excellency the President alisema kwamba sherehe ya madaraka itakuwa Nakuru na tutapitia barabara ikiwa imekamilika. Ni project ĩgũteithia andũ aitũ na njĩra nene mũno, especially horo wĩgiĩ gũkua mĩrigo tondũ andũ aitũ nĩ ahũri biashara. Nĩ ĩgũteithia biashara cia andũ aitũ na kuongerera value ya mĩgũnda ĩthiĩ igũrũ. Tũrĩ andũ mena gĩkeno kĩnene tondũ ciana citũ nĩ irona mawĩra. Tarĩu nĩ ndona nginya atumia marendia irio haha makĩenderia andũ arĩa mararuta wĩra. Oho nĩ matarĩirie mũbango wa thirikari wa gũtigĩrĩra gũtirĩ na mũhatĩkano wa ngari rĩrĩ waki ũrathiĩ na mbere. Kwa sababu tunajenga dual carriage. Tutajenga barabara hii ya kando ya line 2, tukimaliza tunafungulia magari, alafu hii ya upande hii tunaijenga pia. Kutoka hapa Uplands kwenda chini Maimayu kuna barabara hii Maumau 1 lot 1A Ngong kwenda mpaka Suswa. That is a very good road. Na kuona tarĩ ukũraura kwĩna mĩena ĩmwe gũkoretwo gũkĩaraha maĩ na kũhinga njĩra nĩ matarĩirie mũbango wa thirikari wa gwetha njĩra ya maĩ barabara-inĩ ĩyo. Na moto ndogo ndogo kama ile iliyopo hapo Chungamali ya tupate kupita underpass, tupate njia ya maji. Tumeangalia na engineers watakuja wiki ujao waangalie vile hiyo kazi itafanyika. Aya magĩthiĩ na mbere maugĩte to barabara ĩno ĩrakwo ona ya gũthiĩ maĩ mahiũ ũgerete irĩma cia maĩ mahiũ nĩ ĩrakwo kũnina mũhatĩkano ũrĩa ũkoretwo ũkĩoneka barabara-inĩ ĩyo. Oho Chirchir erĩte ahũthĩri a barabara ya Mũthaiga gũthiĩ Ndumberi ũrorete Gĩthũngũri meharĩrie amu kĩgĩna gĩa kwararamia barabara ĩyo nĩ kĩrĩkĩtie kuoneka. Hiyo barabara nafikiri kwa vile tulivyo sasa ili tushapata pesa, tushapata contractor, tumesign contract na kazi itaanza hivi karibuni. Mwĩhoko wa hũthĩria barabara ĩno ya Rironi gũthiĩ Naikuru nĩ atĩ thirikari nĩ kũhingia kĩĩranĩro kĩayo atĩ nĩ ĩgakorwo ĩrĩkĩte gũgĩkinya mweri wa gatandatũ mwaka ũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma Rironi kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Jenga Wambui. Jenga na riboti yo. Munini wa President Professor Kithure Kindiki ndarĩ atabania mũcemanio ona ũmwe wa kwarĩria thũgũrĩ ya ũrĩmi wa kahũa rĩrĩa abatarĩtwo gũkorwo agĩtabania mĩcemanio ĩna ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe. Riboti-inĩ ya mũrũgamĩrĩri wa bajeti, Kindiki athiĩte thabarĩ cia mwaka mũgima ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 tu na ahũthĩrĩte kĩgĩna kĩa mwaka mũgima gĩa kũnyabara mũrutĩre wa wĩra wa thirikari thĩinĩ wa ihinda rĩa mĩeri 6. Atorĩa Mwangi wa Maina aratarĩria wa ofisi ya mũtumia wake ehũthĩrĩte ciringi milioni 45 thengia ya gũkorwo ndagairwo kĩgĩna oro gĩothe thĩinĩ wa bajeti ya bũrũri.
Amero Buriugata. O muthenya thutha wonge munini wa President Kithure Kindiki akoretwo akiriuga kundu gutiganite bururi-ini kuhurira ndebe thirikari ya President William Ruto. Ni fire si fire. Micemanio-ini ino Kindiki akoretwo agithima na icoka na uria wamukiririe giturwa kia munini wa President Rigathi Gachagua kuria akoretwo akiuga aingatirwo ni kuremwo ni wira. Ulienda kupigana na rais ndio ukafukuzwa. Indi riboti ya murugamiriri wa budget Margaret Nyakango yonanitie Kithure Kindiki aya gukorwo niwe muremerere ni wira ona makiria. Riboti ino yugite thavari cia jana cia guku bururi-ini cia munini wa President ithietwo igana kwa igana riri micemanio na anyitite miruhonge-ini rwa urimi wa kahua gutire ona umwe utavanitio mieri-ini 6. Ni fire si fire. Kuma mweri wa mugwanja mwaka muthiru nginya Januari ya mwaka uyu riboti ino yugite Kindiki athiete thavari iria atanyitwo guthie mwaka mugima thini wa mieri 6 tu. Ona gutuika ndari yatavania mucemanio ona umwe wa anyitite mithuguri-ini ya kahua thini wa mieri 6 atanyitwo gutavania micemanio ena thini wa mwaka umwe. One kuga ari na mieri 3 tu gutavania micemanio eno mwaka wa kigina ungigathira mweri-ini wa 6. Oho atavanitie micemanio ya IBEC iria yaragiriria budget gatagati wa thirikari nene na thirikari cia kaunti thavari mwetu riri atanyitwo gutavania micemanio ena thini wa mwaka umwe. Indo iyo arutite rivoti imwe tu ya matua ma IBEC riri atanyitwo gukorwo arekereirie rivoti 4 ugikinyiria mweri wa 6 mwaka uyu. Nisembe nisiseme. Hamwe na uguo munini wa President amukirite motaro maita 9 tu riri atanyitwo gukorwo amukirite utaro maita 20 kungigakinyaniria mweri wa 6. Motaro maya ni ma maundu matiganite ma gutereva mifango ya thirikari. Wafici yake iria yagairwo ciringi bilioni 3 budget-ini ihuthirite ciringi bilioni 2.7 na gutiga ciringi milioni 300 tu iria itanyitwo kuhuthika nginya mweri wa 6. Mahuthiro-ini wafici ya munini wa President ihuthirite ciringi milioni 430 kufanga na gukinyaniria maundu na ikahuthira ciringi bilioni 2.2 kunyafara murutire wa wira wa thirikari. Kigina giki gia kunyafara murutire wa wira akihuthirite thini wa mieri 6 tu indi givatie kuhuthika mwaka mugima. No wa kugegania ni ati wafici ya mutumia wake ihuthirite ciringi milioni 44.5 thegia wa gukorwo ndiagairwo kigina o giothe budget-ini. Budget lines providing for the operations of the office of the First Lady, the spouse of the Deputy President, and the Prime Cabinet Secretary will be removed. Rivoti ino yonanitie gatagati wa mahuthiro wa wafici-ini ya munini wa President utugina utana uhuthirite milioni 260 thini wa mieri 6. Maguta ma ngari makahuthira ciringi milioni 68. Mahuthiro matari mathathaure makahuthira milioni 769. Ukombori wa mawafici na indo ingi ciringi milioni 220 na uthithainie na nja wa bururi ukahuthira milioni 165. Ni noma si noma. Ni mbwekse si mbwekse. Girifotera Inoro TV retwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Egimono Mwangi ni rifotio. Muruto mwe kuma cukuru wa arutwo mari na wathe wa kuigwa Kapsabet ni akuite thutha wa kugwa irima-ini ria giko iri arutwo ange 10 nao aria mauma nao marathi na mbere na kwamukira urigitani thibitari-ini wa Kapsabet. Arutwo aya mekumirite kuona President uri icera-ini mwena wa Nandi riria mutino ucio uhanikire. Mwandiki wa mohoro gwitwo James Gatimo ni aratarĩria. Icera ria President kaunti-ini ya Nandi ritukitwo ni mutino wa arutwo aria mari na mawathe ma kuigwa a thukuru wa Kapsabet makuire irima ria giko mari mukira-ini wa barabara makirorera muthabara wa ngari cia President. Tulipigiwa simu, tulikuwa tumeenda emergency kule Cheptirikali kwa maana President alikuwa anakuja kutembelea Nandi. Tukapigiwa simu. Harakati ya kutoka ilikuwa kuna jam kwa njia, tukajaribu liwezalo tukafika. Vile tulifika tukakuta wanafunzi wengine wako ndani, raia wamesaidia, nikaingia ndani, tukasaidiana, tukatoa, na kuna mwingine ndio alikuwa amesing huko ndani, ikafinywa na mawe na tulijaribu kutoa.
arutwo acio macokira kũrutwo irima-inĩ rĩu na mahanyũkio thibitarĩ-inĩ wa Kapsabet. Sesu wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Angeline Kirui akiuga anana makinyiria matarĩ na mathĩna o mothe, erĩ moima na nguraro na ũmwe arĩ hatĩka-inĩ. Sasa tunasema pole sana kwa watoto nyomomia, na kwa sababu kitu kama hii yenye tumeona leo kwa hii shule, siku nyingine mashimo mwingine yuko kando kando itaka yakishwa kuwa imefunikwa. Lakini nimepata nafasi pia ya kuwatembelea, na serikali ya Kenya imefanya ile kazi imefanya hapa, na kwa sababu nimefika hapa nataka kusema pole sana kwa wale watoto walipata ajali, na county government na wale wengine wote watashughulika na hiyo kazi. Icera-inĩ rĩu rĩa president igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho thukuru-inĩ wa airĩtu wa Kapsabet, nĩeranĩire gũthiĩ na mbere kũhũra mathomo njeki. We do not want any situation where any child in Kenya is left behind. And it is the reason why we are expanding infrastructure in our schools. Exams are paid for by the government, so no principal should fail to register a student to undertake the examinations in 2026 because they do not have school fees. Icera-inĩ rĩrĩ president nĩamenereirie mũng'ethanĩro, akiuga matirĩ na ũguni o wothe kũrĩ bũrũri. Wale wanataka kutuletea siasa tunawaambia tulizeni boli, mambo bado. Watulize boli, mambo bado. Ama namna gani? Si hapa mbele kiwanja itakuwa wazi. Kiwanja ikiwa wazi tutawaonyesha kivumbi hawajawahi kuona. President nĩathiĩte na mbere kwĩra arũmĩrĩri yake atĩ nĩ ebangĩte gũgacoka itĩna rĩa kerĩ. Ati mnasemaje? Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo James Gatimo. Doesn't have to mean cutting corners. Citizen Duca brings you affordable essentials and quality daily products you can trust. All you need to do is WhatsApp us your shopping list to 0710-487-487 and we deliver. Citizen Duca, your home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Hihi we hau ugetha handũ ngĩigithia kana handũ ngĩikara gũkũ mwena wa Nacho Kikuyu twina broti cia 50 by 100 iria iriganĩtie na barabara ya Ngong ũgĩthiĩ Suswa Kikuyu mwena wa Mĩkũyũ-inĩ. Thogora nĩ mũbacĩrĩre na no ciringi 420 warĩha cash kana ũrĩhe na installment wambĩrĩrie na deposit ya ciringi 30,000 balance ũrĩhage o kahora na mĩeri 12. Kwerirwo gĩthaka gĩtigunaga mumi kĩgunaga mũki. Wegĩre broti yaku kuma kũrĩ ithuĩ tondũ iroto itietagĩrĩra. Tũhũrĩre thimũ 0716373737. Pro Property Solutions, turning dreams to reality. At ZTech University, we equip you with global skills to thrive in today's and tomorrow's job market. Choose from market-driven programs in law, data science, computer science, nursing, software engineering, education, business, hospitality, media, IT, and international relations. Experience vibrant student life and ultra-modern facilities. Learn from expert faculty committed to your success. Grow beyond the classroom. Call our admissions consultants and join our May 2026 intake. ZTech University, inventing the future. Kai, ni thengio. Nikuhe muthuri mwega na kondwara faru rwake. Nigetha riu turamataga indo iria ciothe ugutuhe. Tarora riu ni mugunda wa Edeni. O ti mugunda wa Edeni. O ni mugunda wa Fahari Homes na guku gwitagwo Juja Farm. Abugi, riu ni mwakinya kuria kuo. Oguo muraiguite ni muona niguo kuhuana. Mai na thitima ni muona ciekuo. Nacio beacon ciikiritwo wega ironania okea. Nayo barabara ya mino irakwo ikugerwo hakuhe na mugunda. Na broti ici cina ready title deed. Thogora ni kuma 499. Wakorwo na kiuria ukate gucokerie ukionaga. Tuhure thimu namba 0704 000 kana tucereka Markis Neighbors Building, 3rd floor, office number T7.
kwigwatira rwimbo ru thiini wa thimu yaku rwitaro gambi ukuhihinya *860 *280 hash na uririkane Inoro nikuo mucie wa aini othe. Yani orokera ugato wait ati guys okay inokai gutithia hogo ndugituvuta wera oguo asa we nie ndute kumbesa ingiruta kumbia na mathina maria ndina moguku niko ingiruta mbeca nie Madhoni unataka kuwa malaya? Ai asa dad, I'm just concerned to dona chaza kugagati juni maafu Agvanta 500 SC kuma Farmfix Africa Limited ni dawa ya kuhurana na CBD. Abiriria gutumira Agvanta o tene kiro kioma. Agvanta ni ronekana Agrovet niwe gukuhiriirie. Kawa bora na Agvanta. Etocokeria tugutwara iharo-ini guku kirabu kia volleyball gia Trail Blazers kia arume ni kira kiguthite timu ya thigari cia njera kuma guku Nairobi seti 3-0 ngucanio-ini ya mbere ya ligi ya gĩbũrũri iria njĩrĩirio mũthĩ arĩ mũrurumo wa gatatũ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani Indoor Arena. Na kogena kwa nige urari utuko moritu kuri irafu cia kuria Ngeretha ligi ya Champions League guko PSG akuma kuria Faraja ikianura Chelsea na bao 5-2 guko teteria gikombe kia ligi no Manchester City makiamburu na bao 3-0 ni Real Madrid. Nuno Mendes has gone wandering across towards the far side and Fernandes sending it in to Malo Gusto. Tukona riboti ingĩ makĩria thĩinĩ wa mohoro maitũ ma taũkĩrwo wona cihanda thaa 3. Njoki Chege nĩwe tuma nake arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra cikonani njĩtagwo mũrĩki wa mũcoki mũthĩ thĩinĩ wa taũkĩrwo tũkarĩria ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna kĩa waki kĩrĩa kĩrĩga gwĩkĩrwo kĩrore nĩ President William Ruto. Ũguo rĩu nĩ watho tũcemanie ithaa rĩngĩ.